Nĩ boy Wang'ethe, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũgĩkĩarĩria maũndũ megiĩ relationships, kana mĩikaranĩrie, kana nĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kana nĩ mawĩra-inĩ maitũ, kana nĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ, tondũ no nginya tũgĩikaranie na andũ. Na tũkĩrĩ oho, mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrika ũhoro wa moritũ marĩa mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, kana ihuhũkanio. He maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre tũterĩgĩrĩire, na ona mangĩ hihi tũkĩrĩgĩrĩire, no ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo hihi wĩharĩirie nĩ gũkorwo akĩdeal na maũndũ maya. Na okay, ngwĩra, ĩkorwo hakĩrĩ ũndũ tũngĩkĩenda mũno nĩ tũkorwo tũrameria vaccine ĩngĩtũgirĩrĩria kuma huhũkanio-inĩ cia mũtũrĩre, tũtigagĩkorwo tũkĩonana na mathĩna. No wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, no nginya ũkorwo mathĩna me part ya mũtũrĩre, na tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩhota atĩa gũkĩdeal namo matigatũhotomie, tũtigagĩke maũndũ mangĩ tũrakĩona unfortunately andũ magĩgĩka. Na tũkĩrĩ na Father CK thĩinĩ wa studio citũ, nĩwe ũgũkorwo agĩtũtwarithia ĩmwe kwa ĩmwe, ikinya gwa ikinya, agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wakorwo nĩ mathĩna ma mũtũrĩre rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Hihi no twĩharĩrĩrie na magĩũka, nĩgetha ũgakiuma mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũhotani? Ona andũ arĩa tuonaga very successful rĩ, andũ arĩa makoragwo ona ĩkorwo nĩ ũtongoria-inĩ, kana nĩ makanitha-inĩ, kana nĩ kũ, andũ tinya ta Albert Einstein ndaririe mĩaka 3 na nĩ wakena nĩ acokire agĩtobora. Koguo rikara thĩinĩ wa mũtambo, thĩinĩ wa Kameme TV, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Father. Na ndĩrakũririkania atĩ no ũtwĩrorere mwena wa Facebook, na tũkoragwo twĩ live, na rĩrĩa wĩ hau rĩ, nĩ ũgayanaga na mũndũ ũcio ũngĩ. Share, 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 nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ akorwo agĩgĩteithĩka na tũkorwo tũgĩthiĩte na mbere o wega. Ndĩrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company, arĩa mena buroti kũrĩa mwena wa Gĩkumarĩ, hakuhĩ na Kamakis, na mena buroti marendia na ofa ya ciringi 190,000 mbeca baribari, kana ciringi 230,000 warĩha o kahora o kahora. Buroti ici ci harĩa harakwo Northland City, ũingĩrĩre harĩa kona. Buroti ici citigarĩte o nini, koguo wĩhĩke mũno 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 makĩria. Na mwena wa Limuru rwa mbũri, mena buroti itiganĩte cia 50 by 100, na itigarĩte o nini, na nĩ marakwenderia thogora wa ciringi 450,000. Ũngĩenda kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmahũrĩre 0 thimũ 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wabici ciao nĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 44, igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana, room 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na ndĩrenda gũkũririkania atĩ niĩ nĩ ndĩrakũnengereria gĩkĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 100,000 mbeca baribari thutha wa kahinda gatarĩ coho. Koguo ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, woe wathiĩ harĩa he paybill, wĩkĩre Mpesa 5704007, 5704007, account name wĩkĩre Jaza mbeca ciringi 100, 5704007, account name nĩ Jaza, mbeca nĩ ciringi 100. Na ririkana, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ciringi 100,000 ngũkorwo ngĩkũnengeria kahinda gatarĩ coho. Koguo hanyũka woe thimũ yaku, nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwenda kũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, ũrĩa nĩ thukuru wa kĩrĩu wĩ mwena wa Murang'a Town. Edinburgh gwĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab nĩ cia rĩu na cia kĩrĩu, na hostel cikĩrĩ o kuo. Mena intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya September, na nĩ thĩinĩ wa kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate. Na kothi nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wĩke diploma in health sciences, ũrabatara grade ya C plain. Nigetha wĩke kothi ici ingĩ, ũrabatara grade ya C minus, na nigetha wĩke certificate courses, ũrabatara grade ya D plain, nacio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora o kahora. Ũngĩenda kwaranĩria nao nĩ ũndũ wa intake ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ o wothe, no ũmacerere mwena wa Murang'a, mang'ethanĩire na Murang'a University, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0711 607 607, 0711 607 607. Nĩ Edinburgh College, breaking barriers. Koguo kĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra nao. Kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũrike ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩhota atĩa kũ deal kana kũ overcome mathĩna marĩa mokaga kana ihuho iria ciũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Na ngakĩona Father CK Erinde gũkũ thĩinĩ wa studio. Father, Ũyũ niĩ. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Ti ũguo mũno. Ĩĩ, na kũrĩa wauma? Na kũrĩa ndauma kwĩna thayũ mũingĩ na heho nyingĩ. Kuna nĩ wathira? Thayũ mũingĩ na heho nyingĩ. Nĩ ĩkĩrĩte ya Nairobi? Agũkũ na gũtirĩ heho, ũguo ndũkũbata tũmũgaĩre. Na nĩguo tũrethaya tũkiugaga ũrĩa heho ĩ nyingĩ. Ĩĩ, tũkũbata tũmũgaĩre heho inyuĩ mũtirĩ na nyingĩ gũkũ. Ĩni no Mwathani nĩ akũmenyereire kũrĩ mũno makĩria, mũno mũno makĩria. No ndĩratungatĩra andũ a Ngai. Ĩĩ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ya mbere tũtanathiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtindĩkwo wega. Tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, gwĩkĩra mask, gũ-sanitize, kũiga social distance na kũmenyanĩrĩra. Wĩke kaũndũ karĩa ũngĩka nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie akorwo onake e mũmenyerere. Ithuothe rĩ, tũgitanĩre. Thank you. Ĩĩ. Ah, Father, wa tũgĩkũgweta mathĩna, he mathĩna mokĩte na COVID, no tũtanakinya kũu rĩ, tene nguona andũ ta mahotaga gwĩtiria ihuhũkanio cia mũtũrĩre kwĩ rĩu. Ĩ, hau nĩ ma. Na no tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga hihi andũ a tene mahote mũno makĩria gwĩ tuge atĩa, nĩ gĩatũmaga mahote kũhũrana wega na ihuhũkanio gũtũkĩra ũmũthĩ? Tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno mareruta muoyo. Nĩma. Aingĩ makaruta na muoyo. In fact, ndĩrathomaga handũ hangĩ atĩrĩrĩ, kuma thĩinĩ wa World Health Organization, o mwaka rĩ, andũ arĩa meyũragaga nĩ 700,000. Wa. Ũguo nĩ kuga o mũthenya rĩ, nĩ gũkuaga andũ 1,900 Kwĩruta. Kwĩruta muoyo. Ũguo nĩ kuga o ndagĩka rĩ, nĩ gũkuaga andũ 31 meruta muoyo. Merutĩte muoyo. No nĩguo maita maingĩ tũtiragia ũhoro wa namba icio, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, ndirika kuona mũndũ wĩyũragĩte. No ũngĩcora mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩroraga andũ rĩ, na ũrore ndari yacio rĩ, na ũrore ũrĩa andũ mareruta muoyo rĩ, no wone nĩ tũkũbatara gwĩciria kaũndũ kangĩ. Tene rĩ, tene ciana igĩkũra rĩ, nĩ ciaharagĩrio nĩ aciari. Father CK, nĩ kũharĩrio kana ĩyo yarĩ military? Nĩ ta kwenda kũragwo ino nona ũguo ũguo twakunyangagwo, tũkahũrwo mbara, ũkerigwo. Ũguo aciari matũreraga na mbara na gũtũ na gũtũ na gũtuonereria njĩra. Maũndũ macio nĩ mateithagia, tondũ nĩ matũririkanagia atĩrĩrĩ, ũtũũro ndũrĩkoragwo wĩ mũikũrũko hingo ciothe. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ya mũikũrũko, hĩndĩ ya mĩambato na mĩaragano. No nĩ wega tũkamenya atĩrĩrĩ, mĩikũrũko yoka rĩ, twĩkaga atĩa? Mĩambato yoka rĩ, twĩkaga atĩa? Ĩ hĩndĩ ya mĩaragano rĩ, tũgwĩka atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa aciari mambĩrĩirie kũgirĩrĩria ciana itikaigue ruo. Rũririkane hĩndĩ itũ twahũragwo nginya nĩ neighbor, na neighbor akũhũra, ũkamwĩra, "Please, we ũhũre na ndũkere mami." Ndũkere mami. Kana Tondũ mama, tondũ nĩagũkwania. wona nderwo rĩu nĩ mbara ĩngĩ. Ĩngĩ. Ũguo nĩ harĩ na rĩrĩ, nĩ harĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo collective responsibility. Ithuothe nĩ tũroranaga atĩrĩrĩ, kaitu karĩa kambarĩ ng'ania rĩ, gatireka wega, tũgagakania. Kamwana karĩa kambarĩ ng'ania rĩ, gatireka wega, gagakanio. Koguo andũ nĩ magitanagĩra. Rĩu hagakinya handũ wa mbere wĩyendi ũkaingĩha na rũmena rũkaingĩha na ũiru. Indo cigana? Ithatũ. Wĩyendi, rũmena Rũmena na na ũiru. ũiru. Ũguo rĩ, ũguo nĩ kuga ndingĩigua hinya ngĩona mwanake wa ng'ania agĩka mĩtugo mĩũru, tondũ ndĩramenya ti wakwa, na rĩngĩ no korwo mwanake ũcio rĩ, nĩ arũgĩte wakwa gĩgĩthomo kĩ maũndũ maingĩ. Koguo ũtũũro wake ũngĩharagana, no ngene mũno, tondũ at least nĩ makũhanana na wakwa wanyuire bangi. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũiru. Rĩrĩa rĩngĩ kuona nginya aciari o ene nĩ marateithĩrĩria ciana kũra. Nĩ tondũ wĩra thĩinĩ wa macukuru rĩ, nĩ tuonaga maita maingĩ thĩinĩ wa macukuru maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, kũrĩa kwendagio bangi na njohi na ndawa cia kũrebia rĩ, arĩa mendagia nĩ aciari. Aciari amwe nginya mena ciana thĩinĩ wa cukuru. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũciari endagia ndawa rĩ, kana bangi rĩ, na akoragwo acũthĩrĩirie ikũgũrwo nĩ ciana cia cukuru cia mĩthingi na cia secondary na cia university na college, na mũciari ũcio ena ciana cia rika rĩu, no na mũciari ũcio nĩ arĩa metagwo athũkia a marika. Nĩma. Tondũ mũciari ũyũ rĩ, ndaroria atĩrĩrĩ, ndawa ĩno moko-inĩ marĩa ĩkagwĩra rĩ, kana gaka nĩ gakona rũciũ rwega? Nĩma. Rĩu hagakinya handũ tũkahana andũ mararĩa ciana citũ. Haya, hagĩkinya handũ tũkĩambĩrĩria kuga ciana citũ ciathiĩ cukuru ona itikarĩrio. Ĩĩ. Tikahutio nĩ mwarimũ. Mũrutani angĩhutia kana ũguo, Nĩ thĩna. agatwarwo gwa thirikari. Nĩma. Koguo kana kau gagakora koya atĩrĩrĩ, niĩ na ruo tũtikorwo twĩ hamwe. Ũririkane kuma mũciĩ kana gaka gatirahutio, Nĩma. tondũ kahana itumbĩ. Nĩma. Gathiĩ cukuru rĩ, gatikũhutio. Reke kana gaka gakinya handũ rĩu ũtũũro wambĩrĩrie gũgathomithia lesson. Mũciĩ gationirie ũhoro wa ruo, cukuru gatironio ũhoro wa ruo, no ũtũũro guo mwene rĩ, ũkoragwo Mũhũthũ. Tugaga atĩ mũthondekere wa ũtũũro rĩ, ruo nĩ ruo rũingĩ kũrũga maũndũ maya mangĩ. Nona mwana ũyũ nĩ akinya, mwana ũyũ nĩ akinya handũ rĩu rĩngĩ nĩ kana nĩ kararĩkirie college, nĩ gathiĩ kwĩikaria, gatirĩ kararĩra Nĩma. Mũthenya ona ũmwe. Gatirĩ kaga kwĩhumba wega, no nĩ gakinya handũ mathĩna moka rĩngĩ, manyitana na mũndũ, mambĩrĩria gũikarania, mambĩrĩria kuonana na maitho moru. Mũthenya wa mbere gakaringwo, gakauga, "Aca, niĩ ndirĩ ndaringwo niĩ." Nona nginya ũrũmwe kĩndũ gĩtagwo njikaranio ĩngĩrarĩ njega rĩ, harĩa mambĩrĩria gwĩkĩra na ruo rĩ, makona, "Aca, ũyũ no ndĩmũragire." Nĩkĩo ũraigua mwanake nĩoya kahiũ nĩ atheca mũirĩtu, mũirĩtu nĩoya kahiũ nĩ atheca mwanake, ũrĩa ũngĩ nĩeka marĩa mangĩ. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ twagire gũthomithia ciana atĩ ũtũũro nĩ ũritũhaga. He maũndũ matatũ ma bata mũno tũthomithagia andũ megiĩ mũtũrĩre. Wa mbere, ihuhũkanio no irĩkoragwo irĩ kuo hingo ciothe. Wende kana ndwende. Wende kana ndwende. Wa kerĩ, na ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ o kuo hingo ciothe. Wa gatatũ, na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Indo cigana? Ithatũ. Tũciĩtaga eternal truth. Nĩma. Atĩ mathĩna matikaga, tũrĩkoragwo tũrĩ o hamwe namo, tũrindigana namo, na Ngai witũ rĩ, arĩ o kuo. Koguo he kĩũria tũkũria, tondũ mathĩna matigũthira rĩ, na ithuĩ gũtirĩ kuo tũrathiĩ rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha o gũkũ mathĩna-inĩ maya tũkahotaga kũruta wĩra, tũkarera ciana, tũgathoma, tũgathomithia na tũkahikania tũkĩhikaga? Ũguo nĩ kuga nĩ hagũkinya handũ twĩthomithie, twaga gũthomithio, twĩthomithie ũhoro wa kũringa rũĩ rũiyũru. Wa kerĩ, twĩthomithie ũhoro wa gũthiĩra nduma-inĩ na tũtihĩngwo, tondũ nduma ndĩkaga, na rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũtũũro-inĩ ũkona ũthiũrũrũkĩirio nĩ nduma mĩena yothe. Nĩma. Kuma o tene rĩ, nduma ndĩrĩ yarĩa mũndũ. Nĩma, batha, ndĩrĩ arĩa mũndũ. Nduma ndĩrĩ yarĩa mũndũ. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna nduma nyingĩ mũno irarĩa andũ. Ũngĩtwarithia ngari barabara-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora nyamũ ciĩtagwo bump. Bump ndĩthondekagwo ĩrĩ ya kũrũgamia ngari, atĩ wakinya ngari ĩrũgame na ĩthũke. Bump ĩkoragwo ĩrĩ ya gũtũma ngari ĩthiĩ kahora hanini. Slow. Ĩthiĩ ĩrũge bump, ĩcoke yambĩrĩrie na mbere rũgendo. thabarĩ. Ũtũũro witũ rĩ, ũkoragwo ũrĩ bara ũhana bara ĩna bump. Kũrĩ ũngĩ ũkoragwo ũrĩ ũtũũro ũhana bara ĩrĩ na bump na ĩrĩ na marima, na marima ma mena maĩ, na tondũ bara ĩno no nginya ndwarithĩrie mũtoka ho rĩ, no nginya amenye ndakinya irima-inĩ rĩ, ndingĩthiĩ ndeng'erete rĩ, nĩ ngũthũkia ngari kũgũrũ. Koguo ngũthiĩ harĩa kahora, thiĩ nginye handũ ngari ĩingĩre kahora, hote gũthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Okay, gũteng'era gwakwa nĩ gũtigũkorwo kũrĩ ũrĩa ndingĩteng'eria korwo ndiuma na marima. Ĩ, nĩma. No nĩ ngũkinya, nĩ ngũkinya, tondũ rĩrĩ nĩ menyete bara ĩno ĩna marima, ĩna bump, no nĩ ngũthiĩ nĩgetha ndikanakinye handũ njuge atĩrĩrĩ, ndĩna thirĩ ndakombete, nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha, wĩra wakwa nĩ ndahinga, reke ndĩite. Tondũ kwĩita rĩ, Kwĩita gũtirĩ gwacokia kĩũria. In fact, wĩragwo nĩ andĩki atĩrĩrĩ, atĩ ciũria iria kwĩyũraga gũtigaga rĩ, itigacokio nginya matu-inĩ. Oh. Tondũ mwĩyũragi atigaga ciũria nyingĩ itarĩ nginya anja na itakona anja, agatiga andũ magĩĩcokia, ko nĩ ndekire ũũ, ko nĩ ndekire ũũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩekire, tondũ tũngĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana ũmũthĩ ũyũ mena mathirĩ? Nĩ aingĩ mũno. Ona thirikari. Nginya thirikari yo nyene. Kwanja wa thirikari, Ah, father, ũcio ndiũĩ mũingĩ. tũkarĩkia kũrĩha. Tugaga atĩrĩrĩ, tũngiuga atĩ o mũndũ wothe wĩna thirĩ eyũrage rĩ, bũrũri ũyũ nĩ wahingwo hwainĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtigara. Tondũ ithuĩ tũngĩũraga thaa 8, thirikari yothe ĩyũrage hwainĩ, tume ithuothe tũthiĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, to twĩna mathirĩ rĩ, na nĩyo ngwenda kwaria mũthikĩ mwĩroreri wa Kameme atĩrĩrĩ, mathĩna moka, tiga gwĩtĩkĩra mathiĩ nawe. Aca, rĩmwe heanaga mbica ya meciria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũringa rũĩ rĩ, kũrĩ maria metagwo flash. Ĩĩ, Nĩ marĩa flash mokaga floods. materĩgĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ mathĩna thĩinĩ wa ũtũũro mokaga materĩgĩrĩirwo. Ta marĩkũ, baba? Mathĩna marĩa matokaga materĩgĩrĩirwo rĩ, wa mbere rĩ, nĩ gĩkuũ. Ĩĩ, nĩ ma. Wa kerĩ rĩ, nĩ ndigano, ndigano ũtabangĩte. Divorce. Na wonete maũndũ mothe magĩthiĩ o wega, no gũgakĩa mũthenya ũmwe ũkerorera ũhiki waku ũikũrũkĩte ũũ, ũkoria atĩrĩ, ĩ ũcio no ũrĩa wakwa? Na ũkaharagana. Wake wa gatatũ rĩ, nĩ ndwari. Ndwari ciũkaga maũndũ mothe mararĩ mega, ũgathiĩ thibitarĩ, ũgathimwo, ũkerwo wĩna cancer stage 4. Ikahata. Na kũrĩa andũ meragwo ũguo, kumanagia na hau rũgendo rwa gũkua rũkambĩrĩria. Maria macio ma naihenya rĩ, twĩragwo atĩ maria ma naihenya matikaraga, no maria ma naihenya nĩ marĩ thibindi nene mũno. No. Ũguo nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mathĩna mamwe mahana maria macio metagwo flash. Koguo mangĩũka rĩ, etha handũ wĩnyitĩrĩre. Maria macio magũka na nĩ magũthiĩ, na angĩkorwo hihi nĩ ũmenyerete nĩ ũmenyerete gũtubĩra rĩ, ndũgetĩkĩre. Akorwo nĩ ũthambĩraga rĩ, ndũgetĩkĩre maria maya mokĩte me maingĩ, ndũgetĩkĩre kũmarora, tondũ megũkĩte me maingĩ rĩ, nĩ makuaga ithukĩ, magakua mahiga. No ũngĩtĩkĩra gũikũrũka namo rĩ, na ũcũthĩrĩrie atĩ makinya harĩa rĩ, ndĩrũgĩra ihiga rĩrĩa. Koguo we ũgũkuo nĩ maria maya o tarĩ ihiga rĩkuĩtwo kana gĩthukĩ. Angĩkorwo hihi nĩ ũrahota kuona wega rĩ, nĩ hinya mũno maria macio makũnine. Ũngĩcoka ũkore handũ he mũtĩ kana mũri rĩ, wĩnyitĩrĩre. Maria macio mathiaga thutha wa ndagĩka cigana makambĩrĩria kũhũahũa, makambĩrĩria kũhũahũa. Ndagĩka ya mũico rĩ, maria magahĩtũka na ũgatigara. Haha nĩ hatugaga na Gĩthũngũ, go with the flow. Exactly, go with the Thiĩ. flow. Tiga kũhũrana na mathĩna macio uge atĩ hĩ ũguo kũhana ni ndingĩikara ũguo, no nginya ndũe. Kũrũa nĩ kwega, no nĩ wega mũthikĩrĩ mwĩroreri wa Kameme amenye atĩrĩrĩ, ti mbara ciothe tũrũaga. Ona nginya rĩrĩa tũraikarania na andũ rĩ, twĩragwo harĩ andũ mĩthemba ĩrĩ ũtangĩrũa nao. Wa mbere, mũndũ wĩna hinya gũgũkĩra, ĩto nĩ agũkunanga. Nĩagũgũtoria. Wa kerĩ, mũndũ mũkĩgu. Andũ acio erĩ ndũngĩrũa nao. Koguo ti mbara ciothe tũrũaga. Ona mũndũ angĩona harĩ handũ hena mbara ĩroka rĩ, mũndũ nĩ ekaga mathabu. Father, nĩgetha tũthiĩ na flow rĩ, nĩ waiga he marĩa rĩu mokaga, angĩkorwo nĩ ndwari nĩ yahata mbeca mũciĩ, angĩkorwo One. nĩ ndigano nĩ yoka rĩu na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria meciria maitũ kana mentally, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahana atĩa nĩgetha athiĩ na flow? Nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo enamo? Thengiũ mũno. Wa mbere rĩ, harĩ ciũria igĩrĩ, na nĩ ta kĩũria kĩmwe kĩrĩ mwena wa kĩongo na wa kĩrĩa na wa kĩraũni. Wa mbere, nĩ harĩ ũndũ ndingĩrekire na ndĩraga gwĩka? That's number one. Wa kerĩ, nĩ harĩ ũndũ itaneka na ndĩrabatiĩ gwĩka? Tondũ maita marĩa maingĩ no ngĩrora nginya mathĩna marĩa twĩnamo nginya ũmũthĩ, ũngĩigua mũndũ nĩanyitwo hana akĩiya na nĩ anyitwo agĩka ũrĩa ũngĩ, maita marĩa maingĩ tugaga twendaga kũ blame arĩa angĩ. Ĩhĩ, nĩ ng'ani ũratũmire, ona tiga nĩwe hatingĩrakinyire hau. Kwa mũhano rĩ, nĩ tuge atĩ nĩ ndaringwo rũhĩ nĩ my brother. No nyende kwĩra andũ atĩrĩ, my brother nĩ mũndũ mũru mũno, ona nĩ arahũrire, no ndinamera atĩrĩrĩ, Mbere ya aninge rũhĩ rĩ, nĩ ndĩramwandĩkire message ngamwĩta nũgũ. No ona niĩ korwo ndinarumana na message ĩno rĩ, ndingĩahũrwo. No tũtiendaga kuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩma wĩra ũyũ wakwa nĩ waharagana, no gwa kahinda kaigana ũna rĩ, ndikoretwo ngĩhũthĩra mbia ciakwa wega. Nĩ ndaingĩrire mũno thĩinĩ wa ikeno, na ikeno ciakwa rĩ, nĩ citũmĩte nine mbeca. Harĩ karũgano ngũthomaga njeteire harĩa kamwanake kugaga atĩ arathĩnĩka tondũ gwa kahinda kanini rĩ, arathũkirie mirioni 4 na njĩra ya ikeno. No na wega rĩu mũndũ ũcio kĩrĩa gĩatũma ngene kĩa mwanake ũcio rĩ, nĩ aretĩkĩra atĩ niĩ harĩa ndĩ nĩ ndĩikĩtie. Nĩ mũcemanio. Nĩwanyita? Tukauga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩakwa nĩ kĩraharagana, nĩ kũrĩ kaũndũ ndingĩrekire ndigĩrĩrie. Korwo twambĩrĩria hau rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kũhona. Rĩrĩa ndikauge atĩrĩrĩ, atĩ gĩthũri gĩkĩ gĩakwa kĩrandura, no niĩ nĩ ndĩrarĩ na kamweke ga gwĩkĩra jacket, ndinekĩra. Ndarĩ na kamweke ga gũthiĩ gũthecwo cindano, ndiathecirwo. Ndarĩ na kamweke ga kũrĩa kĩna kana kũnyua kĩna, ndianyuire. Koguo niĩ mwene rĩ, mwĩrĩ wakwa ngĩũima gĩtĩo. Rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire rĩ, gĩgĩkora kamwĩrĩ kamocu. Wanyita? Kamwĩrĩ gaka kamocu rĩ, gakinyĩte hau gakinyĩte to nĩ njagĩte gũkamenyerera. Koguo mũndũ nĩ wa mbere nĩ kwĩrora. Ndĩrore, njũrie nĩ atĩa na atĩa njĩkĩte nĩgetha nginye hau nginyĩte. Nĩ no nĩma. Nĩwanyita rĩu? Tondũ wona ndetĩkĩra atĩ he kaũndũ ndĩrekire gatarĩ kega rĩ, mbere mbere ona nginya ruo nĩ rũgũnyiha, nĩ rũgũthirathira, tondũ nĩ ngũmenya hĩ, ũyũ nĩ thĩna wĩra wa kwĩreherera. Rĩu wa kerĩ rĩ, ũkoria atĩrĩrĩ, tondũ twamba kũria kĩũria kĩa mbere atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndĩreka ndingĩrekire kana itaneka. Wa kerĩ, nĩgetha nginye hau nginyĩte rĩ, njũkĩte atĩa? Nĩgetha njũrie kĩũria gatatũ atĩrĩrĩ, nguma atĩa haha? Na ngiuma haha rĩ, mbataraga kũria ciũria ithatũ. Kĩũria kĩa mbere rĩ, nĩkĩ ngũbatara nĩgetha nyume mũkuri-inĩ ũyũ? Kĩũria gĩa kerĩ, nũ ngũbatara? Wanyita? Nũ ngũbatara nĩgetha hote kuma thĩinĩ wa mũkuri ũyũ wa thĩna? Na wa gatatũ rĩ, ndĩrabatara ihinda rĩigana atĩa? Kĩũria gĩa gatatũ nĩ kĩa bata, tondũ rĩrĩ, nĩ gĩtũririkanagia atĩ gũtirĩ thĩna wa mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Njugaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, there is no pain that is eternal. Every pain has a dying period. Tũngĩmenya ũguo rĩ, kĩũria gĩa kerĩ rĩ, nĩ tũragia nũ ngũbatara. Ha nĩ kũrĩ andũ mataranaga, nĩ kũrĩ mathĩna mabataraga ndagĩtarĩ wa ndawa, aitha cindano kana ndawa. Nĩ harĩ mathĩna mabataraga mũtarani professional, athiĩ anjĩre, ĩhĩ, ũhiki ũrĩ gũthira, ũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ, na ndũgetĩkĩre ũũ na ũũ, ũteithie ciana ciaku ũũ na ũũ, mawĩra ũũ na ũũ. Wauma hau rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ mabataraga mũrata, a trusted friend. Ũmwĩre harĩa nginyĩte rĩ, ndĩrona ta ngeyũraga rũciũ. Akwĩra aca. Aca, horera. Tiakwĩra tondũ rĩ, ndabatiĩ kwĩraga last week na ndio muoyo, tũikaikare mũndũ wakwa. Mũrori wa Kameme TV, thiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twĩna Father CK na tũrakĩarĩrĩria ciĩgiĩ mathĩna marĩa mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, ihiũhũkanio he ingĩ tũkoragwo tũterĩgĩrĩire ta gĩkuũ, ndigano na maũndũ mangĩ maingĩ, na wagĩrĩirwo hihi nĩ gũikara namo atĩa nĩgetha ũgakiuma wĩ mũndũ mũhotani mwena ũrĩa ũngĩ. Na Father atwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mekuo, ithuĩ tũrĩ kuo na kwĩna Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ, koguo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩgĩtiria atĩa? Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Father, na ririkana mwena wa Facebook twĩ kuo live mũno mũno makĩria, koguo wathiĩ harĩa rĩ, hau he share button rĩ, ndũkĩgayane na mũndũ ũcio ũngĩ. Na mũrori wa Kameme TV, niĩ ndĩrenda gũkũririkania ciĩgiĩ cekeri ciringi 100,000, mbeca baribari iria ndĩrakũnengeria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku rĩ, tathiĩ harĩa he paybill, oya thimũ yaku, 5704007, ĩyo nĩyo paybill, nĩyo gwĩkĩra account name. Wĩkĩre jaza mbeca, wĩkĩre ciringi 100, 5704007, account name, wĩkĩre jaza mbeca, wĩkĩre ciringi 100. Korwo wĩna mĩaka 8 gũthiĩ na igũrũ, na ũkorwo na gĩbandĩ gĩaku na thimũ wĩkĩre volume, nĩgetha niĩ ndakũhũrĩra rĩ, ũgakorwo ũgĩkĩamũkĩra mbeca ciaku. Nyina Nsizi wa Ng'ethe nĩgũkorwo ngĩkũnengeria mbeca kahinda gatarĩ coho. Tũgathiĩ na mbere, ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View. Ici nĩ mburoti cia 50 by 100 na ciĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. Thogora nĩ ciringi 120,000, na ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, na icio ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 tu. Kwĩna maĩ, thitima, na mburoti ici nĩ njirigĩre na rũgiri, na kwĩna gate nene mũno mũno mũno. Makĩria nĩ marakũhe discount we ũragũra kaci o hamwe na kĩama, ũragũra na kĩama gĩaku, na nĩ magũtwaraga kuona mburoti ici wa gatatũ, Wednesday na Saturday, hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, kũmenya ũrĩa ũngĩenda kuoya mburoti yaku na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ mburoti ici rĩ, ndũkĩmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 554433 kana 0703 554433, na ũmacerere kũrĩa mwena wa Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, mang'ethanire na Cooperative Bank. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩmahũrĩre thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrori wa Kameme TV, tũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ mathĩna marĩa matũkoraga thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũrĩa tũngĩhota gũkĩ namo. Batha nĩ atũtarĩria, atwĩra atĩ moka wĩte kamũcemanio, ũrie ingiuma haha thutha wa ihinda rĩigana atĩa na ngũbatara kuma nao, tondũ no ũgĩte mũrata gũtarĩria na akĩnjĩra atwĩra atĩ we ũragĩrĩirwo kwĩraga wiki ĩyo ĩrathirĩte. Nĩ ũcerero ndĩmũcerere, koguo rĩ, reke tũtige gũkua. Twambe tũikaikare. Tũhorere kũu ũrathiĩ tũtiũĩ. Tugura tũthiũĩ harĩ kaũndũ he ngwendaga kũgweta kegiĩ rĩrĩ, kegiĩ wĩtĩkia. Ĩ nĩ ũĩ ũngĩrora nyamũ ĩtagwo suicide rate by countries, twĩragwo atĩrĩrĩ, harĩ eyũragi 10 rĩ, eyũragi 9.7 nĩ akristo. Ah, we father, tiga ithako. It is, please, out of every 10 suicides, 9.7 nĩ akristo meyũragaga. Ũguo nĩ kuga andũ aya angĩ matiĩyũragaga largely. In fact, no ngĩrora nginya ũrĩa mabũrũri mahana rĩ, ũgĩgakinya bũrũri wa ithĩramu harĩa suicide ũhĩtũkire nginya 140. How so? Nĩkĩ? He kaũndũ ngwendaga gũtarĩria, na haha nĩho thĩna ũrĩa mũnene witũ ũrĩ. Twĩna akristo aingĩ mũno me thĩinĩ wa kanitha, mathiaga kanitha o mũthenya, arĩa angĩ matindaga kũu makĩhoya, arĩa angĩ mathiaga o Sunday, arĩa angĩ mathiaga ikundi-inĩ. Ũngĩthiĩ nginya thimũ-inĩ ici rĩ, kwĩna ikundi nyingĩ mũno cia mahoya, no akristo aitũ me thĩinĩ wa kanitha no matirĩ thĩinĩ wa Kristo. That is the difference. Tukagĩa na akristo aingĩ mũno, ũkristo witũ ũkahana ta wa mathara, ta wa maheni, ũgatuĩka ta fake. Tũrĩ thĩinĩ wa kanitha no tũrarũa, tũrĩ thĩinĩ wa kanitha no tũraiya, tũrĩ thĩinĩ wa kanitha no tũreka marĩa mangĩ. Tũtirĩ tũrahutio nĩ kĩndũ gĩtagwo gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ witũ. Tukaga gũkorwo na one on one relationship na Ngai. Exactly, that's the word, one on one. Tukaga kĩndũ gĩtagwo relationship, in fact tukaga connection na Ngai. Tugakinya handũ kanitha yakwa nĩwe pastor witũ, koguo niĩ ngoragwo ndĩ attached na pastor na mĩgambo yake Ngai. na mahunjio make na maũndũ make na ũtũũro wake. Niĩ Ngai wakwa rĩ, tũtiũyaine. Koguo ona ngwenda ndĩhumbage ta pastor witũ, ngagerie nyone kana nĩ ngũtwarithia ngari ta ya pastor witũ, ndatua kwaria ngaragia ta pastor witũ, ngĩarĩria andũ ngameraga ũrĩa pastor araugire, no ndiraririkana mandĩko ma Ngai maugaga atĩa harĩ ũndũ mũna. Koguo tũkagĩa na andũ aingĩ mũno maiyũire mahoero-inĩ maitũ, no gwa Kristo gũtirĩ mũndũ, tondũ nĩ harĩ na ũhoteku wa atĩ no tũtũre tũthiaga kanitha na tũkaga muoyo. Oh, so sad. Rĩu wĩtĩkia witũ rĩ, nĩ ũkũbatara ũgĩe na njĩra ĩngĩ tũkũwoya. Tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kanitha, no tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, mbere rĩ, Twĩ thĩinĩ wa Kristo, tondũ rĩtana ritũ rĩa Akristo rĩ, tũtiĩtĩtwo gũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba njake, nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ngoro ya Yesu Kristo. Na nĩkĩo ugaga atĩ thĩinĩ wa Johana 6 atĩ arĩa othe mokĩte kũrĩ niĩ, gũtirĩ ona ũmwe ngate tiga wagwĩte. Ũguo tũrĩ kuo na nĩ tũrete, tondũ wa kĩ? Tondũ thĩinĩ wa Johana 1 rĩ, njĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ okire kũrĩ arĩa marĩ ake makĩmũrega, tondũ nĩ mendire nduma kũrũga ũtheri. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, conmanship rĩa mbere rĩ, ĩ kanitha-inĩ. Kanitha, nĩma. Nĩma. Kũu nĩkuo andũ marahiũrĩrio, ũgathiĩ ũkenderio mũgũnda nĩ mũndũ mũthiaga nake kanitha. Ain. Na nĩ rĩera wenderio, ũgakonwo nĩ mũndũ mũkorwo nake gĩkundi kĩmwe kanitha-inĩ, akũgĩkwĩra he ngari ĩrendio hana, no nĩoĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aigana korwo thĩinĩ wa me thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa kanitha makombanĩte mbeca, rĩu matiaranagĩria. No ngĩkomba ndamenya ndigakũrĩha, tondũ nĩ ndĩ ngũbia ya kanitha, na nĩ ndĩ ngũbia ya mũciĩ, na nĩ ndĩ ngũbia ya na gũkũ nja. Koguo niĩ ndĩ mũkristo ũcenjagia ngũbia kũringana na harĩa ndĩ. Ũguo nĩ kuga Kristo ndarĩ ho thĩinĩ wakwa. Nĩ tũkũbatara rĩrĩ kũrikĩria wĩtĩkia witũ na tũcũthĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Ngai arenda harĩ ithuĩ, nĩgetha tũkiuga atĩ tũtanamba kuga atĩ aciari aitũ anga matekire, aciari aitũ anga matekire, nĩ wega kũririkana atĩrĩrĩ, aciari acio tũbrĩmaga rĩ, onao marĩ ciana ciaciarĩtwo nĩ aciari, na rĩngĩ no korwo aciari ao rĩ matiamateithirie wega na kũmarera wega. Rĩngĩ no ũkorwo ũrĩa matũrerire rĩ, they did their best, no tũrĩ o hau tũkiugaga atĩ ĩhĩ, baba anga ndekire atĩa, baba ndekire atĩa. Niĩ nĩ thomithagia ũhoro wa kĩrĩa gĩtagwo family tree. Nĩ thomithagia ũhoro wa ing'ũki cia mĩciĩ kana a generational dysfunctions, na nĩ nyendaga gũtigithũkania rĩrĩ mĩario ya maguka, sauti za mababu, na ithuĩ kwaga kwĩgitĩra gwitũ. Kwa mũhano rĩ, ndingiuga atĩ guka akuire nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũrĩu, baba nake rĩ agĩkua nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũrĩu, na nĩ ndĩna mĩaka 40 na nĩ ndĩrenda kũragwo no maũndũ megiĩ ũrĩu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikĩrĩ ndagĩthoma lesson ya kuona gwitũ rĩ tũrĩ gathĩna kana. Koguo guka na baba no korwo hihi nĩ makuire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ ho, no niĩ nĩ batiĩ kwĩruta thĩinĩ wa mĩnyororo ĩyo. Koguo nĩ harĩ ũtiganu wa mũndũ wĩ rungu rwa kĩrumi na mũndũ wĩ rungu rwa ũrigwo na ũrimũ. Nwanyita? Nĩgetha rĩrĩ tũtige kuga atĩrĩrĩ, mathĩna maya twĩ namo nĩ aciari aitũ matũreheire. Matũreheire. Maybe they did their best. Ũrĩa No aciari acio rĩ magĩgũtũma cukuru, my sister, na makĩndũma cukuru. Gĩthomo nĩ kĩbatiĩ gũtũteithia kũria ciũria nditũ. Tũkoragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo haha nĩho baba agereire rĩ, na akuire arĩ mũthĩni rĩ, Nĩma. Nĩ ngũbatara gũthira gacĩra karĩa baba athiĩrĩire na niĩ ngakua ndĩ o mũthĩni? Aca, tondũ menye ũthĩni kana ũkĩa rĩ ti kĩrumi. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo arĩ mũkĩa. Gũtirĩ. Mwana wothe agĩciarwo akorwo na irathimo 10 aheagwo nĩ Ngai. Na kĩrathimo gĩa 10 rĩ, nĩ gĩa ũtonga. Amen. Mwana wothe nĩ arĩ ũtonga moko-inĩ make. Father, nĩ watũmĩrĩria. Every child okaga thĩ ĩno na kĩheo gĩtagwo kĩa ũtũũro mũnene, ũtũũro mwega na mwende wa gũkuo na gathuma, na agacoka akaheo kĩheo gĩa ũtonga. Ũthĩni ti inheritance. Poverty is a choice. Nĩwe wethurĩra. Nĩgetha ũtige kuga atĩrĩrĩ, ĩ rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ tũkorwo tũrĩ athĩni, mwĩ naũ? Baba guo no okorwo arĩ mũthĩni tondũ ndarĩ na mĩaramano ya gwĩka atĩa, ya kwĩgariũra, tondũ rĩngĩ no okorwo ndagĩire na gĩthomo ta gĩaku we. Nawe akiuga atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo rĩ, mwana wakwa, thiĩ cukuru, ona akorwo wakinyire 4, ona akorwo wakinyire class 8, at least wĩna gĩthomo kĩrũgĩte kĩa baba wanyu. My dad rĩ arakuire last week. Pole sana. Na baba ndathomete ona hanini, ona hanini. No baba nĩatwĩraga atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũthome. Rĩmwe tũingatagwo cukuru, agatwĩra atĩrĩrĩ, mũtikamake, ona mwaingatwo rĩ, cokai o kũu, kĩrĩa mũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa hakiri cianyu rĩ, mũtigatunywo. No na baba we ndathomire, no nĩonaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthoma rĩ, nĩ agĩaga na muonere mwerũ wa maũndũ. Ũguo nĩ kuga mwana ũyũ watũmirwo nĩ mũciari wake agathome rĩ, acoke etĩkĩre o harĩa mũciari wake athirĩire nake athirĩre oho rĩ, a kũu nĩ kwĩhia. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩoya kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Na ngĩnyita Father CK wega rĩga mathĩna maingĩ nĩ makoragwo maumanĩte na kĩmĩciĩ kana kũrĩa tũciarĩirwo. Ũgekora maingĩ tugaga atĩ gwitũ tũtigĩaga kĩndũ nĩ ũthĩni, kana njohi itathiraga kwanyu, kana maũndũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ marĩa me mĩciĩ. No Father aratwĩra ithuĩ twĩ rungu rwa Kristo na twĩ rungu rwa Roho no tũhote gwĩtigithũkania na mathĩna maya tũrarĩrĩria ciĩgiĩ ihuhũkanio cia mĩtũrĩre, mahuhũkanio marĩa matũkoraga na tũkaremwo hihi nĩ gwĩtiria, na tũkeyũria atĩ tũngĩtiria atĩa nĩguo tũrathiĩ na mbere tũgĩkĩrikaga na Father CK. Na ngakĩmuona kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwĩkuo mũno makĩria. Esther Mary, nĩ ndĩrakuona kiuga glory be to God for giving us our priest back his passion, peace and strength. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Charles Gĩcina ũkaiga wĩkuo mũno makĩria. Na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Kabi Pianist, onawe ũkaiga wĩ thĩinĩ wa mũtambo. Today Kameme mko best, Father CK carrying the show. Thiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ, thiĩ na mbere na kũgayana na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩigua ndũmĩrĩri ĩno tũrĩ ithuothe rĩ, na wahota kũhona. Na rĩrĩa mũndũ ũmwe ahonete rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno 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 mahonete, koguo thiĩ na mbere na gũshare. Tũgĩthiĩ na mbere ndenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, rĩ ngũbacagĩrĩra we kĩmũhuko, 100,000 ti mbeca nini, ti mbeca hũthũ ũnengeretwo, no ũhote gũkwamũka handũ hanene mũno, na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100,000 thĩinĩ wa kahinda gatarĩ coho. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, thiĩ harĩa he paybill, ĩkĩra 5704007, account name ndwĩgĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100. 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100, na ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000, mbeca baribari iria niĩ Nonsizi wa Ng'ethe ndĩrakũnengereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Na rĩrĩa ũkũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investments, arĩa maragwĩtĩra Tumaini Gardens mwena wa Mũingĩ, barabara-inĩ ya Thika na Garissa Highway, na nĩ kũrigania na NZU Shopping Center na Gypsum ya Chinese. Na meho ici nĩ broti cia 50 by 100 iria marakũnengera na ciringi 69,000 kashi, na icio ingĩ ũgakĩrĩhaga o kahora o kahora. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa gatatũ na Saturday. Na broti ici kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru ma gũthomera, kwĩna mathibitarĩ, facility nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria ndũngĩnina. Na ũngĩenda kwaranĩria na andũ a Home Point Investments Limited mũthenya wa ũmũthĩ, no maherere thimũ kũgerera 0797 312 151 kana 0727 426 015. Na ũngĩenda kũmacerera, me mwena wa kũrĩa Rũirũ Gĩtuamba, ngoroba ya kerĩ, room K6. Na makĩrĩ na open day kana mũthenya mũnene mũno makĩria Saturday ĩno yũkĩte, tarĩki 21 wa August. Koguo no macerere nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria nao. Na ririkana, mwĩrori wa Kameme TV, tabarĩra tingĩ nĩ Foi warĩkĩra tha, tũkĩrĩ na Father CK tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ huhũkanio iria ciũkaga cia mĩtũrĩre na ũrĩa tũngĩhota gũgĩ cihĩta na tũgĩikare tũrĩ andũ me stable. Kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũgĩkunde tũmaĩ twĩna Father, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndũkae kũnyegenyera mũtambo, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, niĩ manjĩtaga Non Sizi wa Ng'ethe. Ndũkanyegenyere mũtambo, ke twambe tũkunde tũmaĩ.